Kuri na wagagu wa kana mathomo ni marathie na mbere thukuru-ini wa University wa Egerton Njoro kaunti-ini ya Nakuru wari thutha wa arutani rungu wa kiama kia aruti wira University kia UASU kwiruma kinina kuga matiracokereria wira nginyagia mateta mao maiguo. National Office niyo yari negotiations. Yes. Secretary General na chair niyo mari miario-ini yo. Suspension ni twahetwo tugithie igoti-ini no ni rugamitio thaici ndiriho nginya rira cirogathika. Makiaria hindi ya mucemanio mwena wa Nakuru arutani aya no mari na mateta mangi ma kwaga kuriho mishara yao ya mieri iri. Murugamiriri munene wa thukuru uyu Professor George Kibwage urio tanenda kuoyo miario yake akiuga magite kurihwo kuona matire wira-ini no aria makoretwo magithomithia ni mamukirite marihi macio ma Dithemba na mweri wa mwambiririo. Management ya university ndiri irahota ku resolve maundu maria turetagia na tugutire mishara turetia yongererwo. Ni tukwenda andu mamenye ati ithuĩ tutiroiga tuongererwo mishara, turoiga mishara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo ĩrĩhwo na matiratũrĩha. Na nikio twi haha tondu twi mugomo-ini na tutiracoka nginya rira tukerwo ni tukurihwo mbeca citu. No na gutwika atongoria kiama giki wabici-ini ya kibururi matire makorwo micemanio-ini ya arutani aya, utongoria wa Nakuru ukinyiriirie ati ni makoretwo makimateithiriria kuruira kihoto kiao omuthe magitabania mucemanio wa amemba matanyihiire 300 kwa ihinda ria mbere kuma riria mugomo wao wa ihinda ria mieri 3 wambiriirie. Gerifotera Kameme TV ni Njĩtagwo Wangui wa Muiruri. Good morning, colleagues.